na titani ucio munene bakoraga thigukure kagirirwo muno ri ne kirithima yes gakenge guciarwo yes ona no iguona mundu akiwa ndiende abagagia kuria thiguku yes ivyo no thiguku kwanyu ni gukire thiguku mututumanire and you know thiguku especially as the millennials thiguku just meant one thing shafashi we ukikula chapo yes hiyo ni skuku yes actually most of us never used to think the scriptures tukiagora wa Christmas hapana ni muraturehera Christmas you never used to reflect on the the whole thing of the birth of Christ wewe chiragia ndia no hakiri yaku ndiakoragwo kiugo-ini yakoragwo ndia-ini actually tuhirwo ngo hindi ya Christmas ri makomana tufufui tobia kuria guku ateka igwe guku ri ne gutiuma nyama gathi kuria nyama ire yakirikia meci enari no le waiga record ari ya meci eno ina kumagia hau no kwiura ni kuriania yes tondu nacio indo iria wonaga hindi ya thiguku ri yes tidio acemanagia nacio ordinary times and you see there was a very small window the time frame was short you see if you don't visit between midday and 3 ni wewe kaput ero ni ari prime time ya was scavenge mesi kuria we matinge kuima irio that is the word scavenging nu wokira ogetha mba wamenya kwanja kwanyu na you see bwana no amba okamenya thiguku kwanyu ri Christmas ira ni uhuthu nginya mutindire ni waikagia ritho yes no kasesi muci wanyu uri ohana yes ukamenya guku gutanya kindu ta thiguku yes hapa itakuwa gumu yes hard small kwaja thoguo angiatwekire calendar wi arurie Jamhuri etore mwe ni atahagwo niki meago na maundu na pia pressure yes he ndu muona thoguo aruria Jamhuri mukamenya woi agomania Christmas na New Year ucio ni muthea wanyu oguo Jamhuri kiu nikiritie tiria thuri na kirithi matinginyu Christmas yoko tukaria mukura uko tugatindio ni nduma cia kigoi ay uko tukaharira ndunda mundu na hau angituihuririria na mucingo wa itura wacha kamwika ati hau mukura ngai ni atia kireti kingi ngai ona thukuru tutigacoka kireti gia keri ri mukamenya hau atambirira bithi ni abiriani na ginya recurrent he has exhausted yes recurrent expenditure you would clearly know after the day he would have to lie low to avoid the indecency of vagrancy ati muthia gura ireti igiri cia njohi export ati niwe acigite ha niwe uraciatha Jamhuri nego wathigoko ati kwanja itumanirwo kirabu yes ginya ciaheanirwo opena yes opena na gatangari keo gari giko kahura karibo no inyona bithi January botire yes and you see ni wamenyaga no ndungiaria as who consulted you uge auga woi ona mogeria mami wanyu ni muritu mwakimuiguagira tha mwamenya ngai hidio gathege kagiraniria thuri ya sengera wa ithe wa mbethi umwite gakoro
nginya kinanda giake kia mahiga matandatu ni agurire mahiga meru ma everindi maria ni mabururuka ya heru mukamenya hau icio nĩ mbia ciene rĩu nĩ atambeire nginya he has actually defaulted on all his loans. Yes. He's actually not even credit worthy. na aka exhaust reserve ciake ciothe nguo cianyu cia Christmas cianyuo mwĩroreire na ciainĩ rũrũ guĩti na kamaru. Yes. Sungu sadari. Now those are the people who now were left with nothing but scavenging. Though alifanya ile kitu agetieka kalenda we Jamhuri. Yes. Aki overspend. Yes. Akiruta kadi tene. Na kia kitu gitagwo rĩrĩ. What do you call this people who give checks and balances? Akiagarara egire thirikari wabici ya control of budget. Yes. Akiagara egire tori authority. Na agarara mitaratara yothe ya COB. Yes. And you know, those you do it in a season, the following day he would be flat broke. The following day. Mbere ambaga cererwo gukira. Yes. And agokira with a heavy hangover. Yes. Akiwa na athari za maruerue. Riu nĩ wamenyaga inyuĩ muthenya wa kĩrĩthima kwanyu. Yes. It will be a very solemn place. Actually it will be a day to stare at the horizon of yonder. Ona wicaga riu mbere muthenya riu wa thigũkũ rĩ. Yes. Kwambe gũtangathwo kwĩna mitha ya rũcinĩ. You kill some time in mwambe muthi murage time kanitha-inĩ. Ũgĩethagĩrĩra form. Yes. Ucoke riu assess smoke signals. Ciaitũra umenye ndogo ya nĩ ya githeri kĩrakĩrĩrio nĩ ndogo ya nyama it's lazy. Ndogo ya hururu yo nĩ mũkang'u. Ndogo ya nyama heo ndwĩthiaga ũkona ya thiũ ya choko ukamenya cio nĩ mathĩnjĩte ũkegerithia hau ũkamba ũkaũthũ ikombe ici igĩrĩ cia thubu iyo rĩu nĩ fee power ya gũkwe hinya na mũtica wa kũrũra itũra wa gũtuĩkania location yothe ũrĩrĩkĩrio mathioya ũkumĩte mũi-inĩ nathiũkĩro sarothi aya nĩ woka aya mũtirĩ kwanyu kwambĩta kumĩra waguo mũtikĩrĩ hathi gũkũ okay, what are these people? They are laughing at me. na ndũrenda ningĩ hana so apparent woka kuohia. You don't yes, and you also don't want to expose the system you come from. So the thin line between a diplomatic approach and a cover-up of sorts. Witatieu. Hey, ni mwakiruga mucereirwo. Ni rugio tugwetereire, you have to be creative. Na no rĩrĩ o mũthĩ ĩyo. Mami augire gĩkinya thaa ĩmwe tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Well, the people would know you are lying. Kĩambe wenyũrĩrwo kĩenyũ gĩa cabaciĩ. Wĩkĩre nyeni. Nyeni cio ciarugwo. Na ukauga oh my. Ukauga Father will bless you. Lo and behold. Maugiona nyoni cia rĩera iria ithiĩ wĩra iruta. Itirĩ mĩgũnda ihandaga. Yes. Ukabaruka ndwathia mĩciĩ vegetarian. Vegetarian no garu starter. And they would clearly know after eating, you would unceremoniously exit. To try your luck elsewhere. Yes. Tondũ ningĩ kwena andũ maheagwo irio ta cia people tene andũ marĩ they had no chill.
ndũngĩaheirwo irio ta mwana waku. No utakiuma mutare. Who are you? Actually, almost every millennial relate na gĩatũ gĩa cabaci. We nĩ ũheo gĩatũ gĩa cabaci ũiganĩre. Mangĩakũire ng'ima no makũ adoptire. Na watũrithio ngũ mũciĩ ũcio. Yes. You must pay back. Yeah. Wakiuma ũgathiĩ kwa nyina wa ngũrũ. Na nĩ warakara mũno. Wambĩte kwĩĩkĩra indo cia mũgũnda na cirio. Irio nyũmũ. Yes. Ugacoka mũciĩ ũrĩa ũgũthiĩ wa gatatũ rĩ. Ũgakorwo kũu nyama itirahe koho. Kũu macirĩire maciĩrorera. Yes. That is why boys would actually, you know, nĩ makuaga kĩndũ makahitha. Rĩu macindanaga na ngui yanyu gwetha harĩa mũndũ ahithire gĩake. Ore ona mbere. We na simba yanyu. Yes. You pretty much have the same characteristic. Ona ekiaja haria. Erogirine mwana. Erogirine. Ore teithĩka kĩ? Mbere. La ijaja na 47.